Kaunti no ya Embu iri na ikari 543 magana mere ma 21 kuringana na ndari cia bururi cia mwaka wa 2009. Hari namba ino namba ya atumia ni 267 magana 609 na wathuri makarugamira 275 magana 612 na haria iri na ikia kura makiria ma 305 magana 596 kuringana na register ya IBC ya mwaka uyu. Aikari a gicigo gia rugongo wa kaunti no mehocagia urimi-ini wa indo ta kahua, macani na aikari aria maikaraga kianda gia kaunti ino ya Embu makehocia urimi-ini wa mbembe, njugu, muhia oro undu umwe na mbaki. Ica ikuhĩ kaunti ino ni ikoretwo ikigumirwo ni githagathago kia uteti kumana na igeria ria kuhagura gavana wa ihinda riri Matinyaga wa Bora akiririkana ndakoretwo na wigiririku hari uhuthiri wa mbeca cia kaunti. Na riu mwiroreri wa Kameme TV reke tuone icigo cia ubunge iria cithondekete hamwe kaunti ya Embu na iria cituite kaunti ya Embu gwetwo kaunti ya Embu. Kaunti ya Embu ta uria urona thiini wa mandiko makwa iri na icigo cia ubunge inya iria cithondekete hamwe na gutuika kaunti ino ya Embu. Gicigo kia Manyata nikio gikoragwo na aikia akura ari aingi muno kuona kina aikia akura 98 magana 73 aria magakorwo magicuka miti tariki 8 mweri wa kanana. Gicigo nakio kia Runyenjes ni gicigo kingi kiri thiini wa kaunti ya Embu na kiria kiri na aikia akura 88 magana 254 aria makirigirirwo gucuka miti yao wakinya tariki 8 mweri wa kanana. Mbere North kana mbere ya rugongo nayo nio iri na aikia akura aria anini muno kuona iri na aikia akura 77,174 aria magacuka miti yao. Nakio gicigo kia Mbere South nikio gicigo kiria kana mbere ya muhuro kiri na aikia akura 71,465 aria magakorwo magiikia kura ciao mweri-ini 8 mweri wa kanana mweri uyu ungi ukite kumenya no ugakorwo akiingira thiini wa wabici. Undu uyu ni uguciriria ateti atano gutangatha kuhuranira gaturwa gaka ka gavana na hamwe nao ni Matinyaga wa Bora uria urarugama na tigiti wa kiama kia Jubilee, Reni Kivuti uria urarugama na tigiti wa kiama kia Maendeleo Chapchap, Cyrus Njiro na kiararugama na tigiti wa kwirugamia ta mundu kiumbe, guku Kithiji kiragwo akirugama na tigiti wa kiama gia PNU. Leonard Muriuki onake ni aretha tigiti wa kurugama ta gavana na kiama kia NAK Kenya. Ningĩ ateti angĩ atano ni maranyotera giturwa kia useneta na ria ni hamwe nao na Pete Guru uria urarugama na tigiti wa kiama gia PNU, Joshua Kanake na kiararugama na tigiti kia Maendeleo Chapchap, Jero Duiga uria urarugama na tigiti wa kiama kia ihinda riri kia Jubilee, guku Alexander Munyimudigi akirugamia ta mundu kiumbe. Ningĩ nao aria maretha gaturwa ka murugamiriri wa atumia thiini wa kaunti ino ya Embu ni hamwe na Rose Mitaro uria urarugamia ta mundu kiumbe, Jane Wanjiku uria urarugama na tigiti wa kiama kia Jubilee, Susan Nyaga uria urarugama na kiama gia KANU na Dorothy Nditi ararugama na tigiti wa kiama gia Maendeleo Chapchap na hamwe nagi ni Monica Ciobua uria urarugamia ta mundu kiumbe. Gukiri uguo aikari a kaunti ino ya Embu mari na maoni matiganite megia atongoria aria marenda makorwo makimatongoria kwambiriria tariki 9 mweri wa kanana mwaka uyu. Ngauga kavinda ni gakinyu karia maina kura magikia kura ciao riu mathure atongoria aria matai marete mbara. Andu aria matumagira mbara kana irumi atumia makaruma gwa pio ni turavoya IBC ikorwo iri na musimamo wana kurugamia ithurano cia andu acio campaign te kurumana kana campaign te uthu. Bara nene ya giturwa kia gavana thiini wa kaunti ya Embu irigereirwo gukorwo igatagati ka gavana wa ihinda riri Martin wa Bora oro undu umwe na senator wa ihinda riri Reni Kivuti, na we wi muikari wa kaunti ya Embu ni ugakorwo ugituithania cira uyu no urenda agutongorie. Kigeri mwaka wa 2017 kuma Embu County, Kameme TV, njitagwo Kuria wa Gicimo.